Moiretu omweri eda ko ikione kada na ni ari moiretu ndangĩtĩkĩra atĩ no arĩirio nĩ Ngai we mwene. Boyo no nĩ oĩ kwa mũhiki ũyũ na nĩ oĩ harĩa akomaga. Yathire kĩgũra toci ya mahiga matandatũ na ĩgĩkĩra meru, ĩgĩũka kwa thaa kenda cia ũtukũ ĩgĩtharia nyeki kũringana na ũrĩrĩ wake. Nyũmba igũrũ ĩgĩtharia nyeki ĩgĩtigia ha toci, ĩkĩmũhũra toci ũguo ka ĩkiuga waithĩra waithĩra waithĩra. Mũirĩtu akogwo akĩona ũtheri akĩona ti itherũ. Ndona Jesũ nĩ ndona Jesũ wako-inĩ kũrĩa kwa Ngai. Akĩmwĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ njiguĩte mahoya maku, ũkaumagara rũciũ ũrorete na njĩra ya rũĩ-inĩ na ũkĩringa rũĩ gũgakinya atĩrĩ he mũndũrũme ũgakorwo aikarĩire ihiga ena t-shirt ndune, ũcio nĩwe ngũhete atuĩke mũthuri waku. Waithĩra gĩcuko rĩrĩa gĩturia maru akiuga nĩ ndari bineta, nĩ ndari naĩ, nĩ ndari kiuta, nĩ ũndũ wa River Station na nĩ ũndũ wa River Kainda. Oye gĩcuke kĩhoria toci kĩinũka. Waroka gũkĩa ĩkĩhũra itonyo itune ĩgĩikũrũka rũĩ na kabaibũ karĩa kanini ka Gideons ĩgĩikarĩra ihiga igĩthiĩ kwegera thaa 4:05 rĩ ũyũ mwarĩ wa baba kadonera tu ndio yake mũgeithio mwarĩ wa ithe witũ kũhana na rĩu mũirĩtu nĩwe ũrauga nĩ kumĩrĩrwo nyumĩrĩirwo nĩ ũtheri mũnene na mũgambo. Na ũndũ ũcio ũkanyinainia na ngagĩa guoya mũrũ wa ithe witũ tondũ ti itherũ ndeto iria wahete ngĩrega nĩ ciĩkĩrwo mũhũri. Hatirĩ ndakũra ng'ondu nĩ ciũĩ mũgambo wa mũrĩithi. Ndahoya ũtukũ wa ũmũthĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ Ngai akũmenyithie kũigua Ngai na kũigua mũgambo wake na kũigua mũgambo wa thũ nĩgetha ndũkana make decision ĩgatũma ũrĩre in your life. May God give you that discerning spirit.